Wongerereku ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie arĩmi anini kwamũkĩra mĩcara ya mũigana wa ciringi birioni 43.25 gatagatĩ ka mwaka wa 2014 2015. Ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na mwaka wa 2013 2014 kũrĩa arĩmi maamũkĩrire mũigana wa ciringi birioni 35.6. Mĩcara ya rita rĩrĩ ĩtĩtwo wongerereku ũrĩa nĩ wa gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana. Mabũrũri marĩa arĩmi a Kenya marendirie macani wega nĩ ta Pakistan kũrĩa kũrendirio gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana, Egypt gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana, United Kingdom kũrĩa kũrendirio gĩcunjĩ gĩa 10.1 harĩ igana, Afghanistan kũrendirio gĩcunjĩ kĩa 9.3 harĩ igana, nakuo United Arabs kũrendio gĩcunjĩ kĩa 8.5 harĩ igana. Ona kũrĩ o ũguo, no kũrarĩ na ũtiganu wa magetha kũrĩa arĩmi marendirie kiro mirioni 399.21 mwaka wa 2015 mũgarũ na mwaka wa 2014 kũrĩa magetha marĩ kiro mirioni 445.10. Nakuo kaunti-inĩ kaunti ya Murang'a arĩmi marendirie kiro 43, kaunti-inĩ ya Kiambu arĩmi marendia kiro mirioni 37, Meru kũrendio kiro mirioni 25, Nyĩrĩ kiro mirioni 19, Kirinyaga kiro mirioni 17, Embu kiro mirioni 11, Naikuru kiro mirioni 4.9, nakuo Tharaka Nithi kiro mirioni 3.7. Ona gũtuĩka magetha nĩ maracokete na thĩ, arĩmi nĩ magunĩkĩte kuona thoko nĩ ĩmamũkĩrĩtie wega naho makagũra na thogora wa igũrũ. Nayo ministry ya ngirigaca nĩ ĩranĩire atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩng'ethera mathĩna marĩa mothe mangĩcokia magetha ma ũrĩmi wa macani na thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.